Bũrũri wa Kameme TV nĩ tuoka gĩathĩ kĩngĩ na mũthenya ũngĩ wa kũrĩma. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kayo ka mũrĩmi na haha tugaga to kũrĩma nĩ kũrĩma gũkumia. Ũmũthĩ tũrarĩma ndare kana strawberry. Na twĩ mwena wa JKUAT gũkũ nĩ Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũrana na ithuĩ nĩgetha ũthome na ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩmi wa umithio. Tũrana na ithuĩ. Urimi wa ndare kana strawberry ni urimi uthiete na mbere na kuhimbirio ni arimi matiganite guku bururi-ini, aingi ao makiwenda kumana na uhuthu waguo, undu umwe na uhoti wa ndare kugethwo kwa ihinda ria miaka miingi, haria riu mathiete na mbere na kuga ati urimi uyu ni urimi uramateithiriria kwiongerera umithio, undu umwe na gutura mieke ya mawira. Umuthi tabarĩra-inĩ ya Kayo ka mũrĩmi turamurika urimi wa ndare na guku ni thukuru-ini wa JKUAT mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Halo saa. Tutiagioka. Karibuni. Asante sana. Yeah. Ndare no urarima. Ndare no ndirarima. Nituoka nigetha tuthome. Nimuoka nigetha muthome. Karibuni. Sana. Yona ngurutaga kofia nigetha tuthome wega. Thank you. Yeah. Yeah. Bwana John, ni no nyende kwamba gukuria wira mwiroreri. Guku ni kuturi na ni wira uriku raruta guku. Guku turi thiini wa JKUAT. Na kiria ndireka guku ni kurima strawberry. It is a project ya go train community how to grow strawberry. Na nikio tuli haha arimi moke tumathomithie kurima strawberry. Tondu strawberry ni mumera mwega ungihota gu sustain ginya arimi anini mahote gukira. Na hii urimite ndare ici kwa ihinda rigana atia? Ndare ici handu haha ni ihinda mwaka umwe ndirathie kunina mwaka umwe haha, no ti haha ndambĩrĩirie wĩra wa kũrĩmĩra strawberry. Strawberry ni nĩmĩte ta mĩaka 3 mĩaka 4 mĩthiru. Ni climatic conditions kana nĩ rĩera rĩrĩkũ rĩega mũno rĩa kũrĩma ndare? Tondũ ndiramenya ndare citirĩmagwo rĩngĩ o handũ hothe. Nĩ ha ngũrĩma ndare na cinjagĩrĩra. Strawberry kĩndũ kĩa mbere, strawberry nĩ endete kũndũ kũrĩ ũrugarĩ na njĩra njega, na kũndũ kũu strawberry nĩ endete handũ he hakuhĩ na maĩ, tondũ nĩ endete maĩ mũno, koguo gwakorwo kwĩna ũrugarĩ gũkorwo kwĩna maĩ. Ona akorwo rĩu mahinda maya andũ nĩ mathiĩte magĩkũragia strawberry na njĩra nyingĩ nginya cia greenhouse, koguo gũtirĩ nginya kũrĩa heho-inĩ, no ĩrathiĩ na ũgathondeka greenhouse yaku ũgekĩra strawberry ciaku kũu na ũkambĩrĩria ũrĩmi waku. Nĩ wagwĩte igũrũ rĩgiĩ gũkũria ndare thĩinĩ wa greenhouse na thĩinĩ wa kũndũ nja ta gũkũ ũguo, ũtiganu wa gũkũrĩria ndare in the greenhouse na gũkũ nja ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ hihi? Nĩ hakoragwo na ũtiganu tondũ thĩinĩ wa greenhouse kũu gũtikoragwo na tũtambi tũingĩ tũthiaga kũu. Haya, okorwo nĩ ũrugarĩ ũrĩa ũrendwo, greenhouse nĩ mũhotaga kũ-maintain ũrugarĩ ũrĩa ũrendwo, na kuo gwakinya nĩ gũkũ field mathĩna nĩ maingĩ tondũ tũtambi tũrĩ kila mahali, koguo nĩ gũikara ũgĩcontrolaga tũtambi. Gwakorwo nĩ mbura hĩndĩ ĩrĩa yaura nene ĩkura mũgũnda ũcio ĩgatiga ĩngĩaharaganio ũrĩa gũkũbangĩkĩte gũgatiga gwathogothanio, koguo greenhouse nĩ rĩ advantage nĩ wa kũgirĩrĩria maũndũ ta macio ma mbura nyingĩ gũcihũra na tũtambi. Ona akorwo field nayo nĩ ĩkoragwo ĩ njega tondũ itunda nĩ rĩrona rĩera ũrĩa rĩagĩrĩire rĩ rĩothe, na nginya mũciarĩre wa matunda ma field ndũngĩmaringithania na ma greenhouse. Field nĩ ĩrutaga matunda maingĩ. Mĩthemba ya ndare nĩ ĩrĩkũ? Na nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ya ndare ũngiuga no encourage kana no wĩre mũndũ no amĩhande na ĩmũteithie mũgũnda-inĩ gwake? Mĩthemba ya strawberry nĩ mĩingĩ. Nĩ kũrĩ ta ĩno ndĩna haha Chandra Giant F1, na gwakorwo Chandra Giant F1 nĩ mũhĩrĩga gatagatĩ ka Chandra strawberries. Chandra strawberries nĩ mĩhĩrĩga 42 na gũtirĩ itunda rĩhuana rĩngĩ. Na rĩu hau nĩho arĩmi aingĩ magwagĩra nĩ kũigua rĩtwa Chandra magateng'era Chandra-inĩ. Haya, nĩ gũkĩrĩ mĩhĩrĩga ĩngĩ ta San Andrea, narĩo nĩ itunda rĩega tondũ nĩ rĩtunguhaga wega biũ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa rĩkĩte narĩo San Andrea ndĩrĩ shelf life nene.
nikio urona ndihandite nyingi. Kuringana nawe ni kuri ndare ya hathara, ni kuri ndare mundu angihanda na age kuguneka nayo, age kuona mbeca nayo? Twakinyira ni kuhanda strawberry twi murimire, nie ndaigua hena strawberry ni ireka wega ngicionaga mbica-ini, ngathie ngagira mbegu ngamihanda, no ndwambire kumenya mbegu iyo ri ni iriku, we no mbica wonire na itunda ithaka. Riu ni hendaga murimi akamba akarora mbegu ino ndahanda ri ni gucoka endeithie. Koguo ri hindi urambiriria kuhanda ndare ri, wambe uingire mugunda ucemanie na arimi aria marimite ndare, mundu mungiteithania nake ugukuhota kwira ndare no wahanda ndare Chandra Giant F1 wamihanda umuthi date 9 October, after 3 months wambiririe kuharvest. Koguo ni harabatara ugataimu kamenya ndare iria ungihanda ri iria mungiteithania nayo ri ni iriku. Ni ndirenda kwambiriria urimi wa ndare o ta uria murimi wothe akiraga agatue itua ni ngurima kina. Ngwambiriria urimi wa ndare watua kwambiriria kuingira urimi wa ndare, kindu kia mbere wina mugunda. Mugunda ucio ni urabatara ukorwo wina source of water, mai mega mangirima. Mugunda ucio nigetha umenye ni ukuhanda strawberry, wike soil test nigetha umenye strawberry uroka kuhanda mugunda ucio ri ni njagiriru, tiri uyu wakwa ni mwagiriru na strawberry ino. Soil test niwe gukwira kiria kirabatarania thiini wa tiri uriku. Koguo gutiri na kigiririria gia kurima strawberry. Ni wagweta iguru rigie mai na bata wa mai. Tatariria murimi wa ndare kana murimi ungienda kuingirira ndare, bata wa mai urimi-ini wa ndare. Mai mugunda-ini wa strawberry ni mari bata muno. Kindu kia mbere mumera wa strawberry mai niguo uhuthagira maingi muno, especially hindi ni matunda mambiriria guciara. Matunda macio matunguhagio ni mai, o uria ranyua mai wega noguo makoragwo me matungu, na uria matunda strawberry iri ndungu ri noguo iri noguo irakinyia quality iria yagiriire. Koguo hindi ria wina mai mugunda-ini no uhote kuhe maita matatu per week. O gitina gikahuthira ta 30 millimeters oiherea mai ugatigira hau. Ni tuingira riu kuhanda-ini na no nyende kumenya mutaratara wa kuhanda ndare. Kwi mundu utamenyaga ndare handagwo ki, na ramenya kanika mumera gaka guthi akonyerwo handu, kana ni rurio, kana ni cutting, kana nyamu iria irengagwo. Ndare twambagiriria ha kuhanda na niki tuhandaga hihi? Muhandire wa strawberry kindu kia mbere no nginya ukorwo na mbegu cia strawberry. Mbegu cia strawberry ni gukoragwo na seedling, no ukorwo na seedling uite tuta-ini cimere o transplant, no ukorwo wina split. Split ni migurwa thiini wa mumera uria ni ukuraga migurwa, no ukorwo wina migurwa iyo urukie kuu migurwa iyo uhande. Ni hakoragwo na ingi cietagwo runners ciumaga thiini wa strawberry, na ni cio cikoragwo iri njega muno cia kuhanda strawberry. Riu wakorwo wina indo icio uingire mugunda waku no nginya uharirie, na strawberry twithondekaga beds hindi twambiriria kuhanda strawberry. Wathondeka bed iyo hena njira igiri, no igirire mulching paper, kana wiharirie kwara nyeki thiini wa mugunda uriku. Riu aikorwo kuigirira mulching paper, tuingire githimi-ini kia uria ubatie kuiga kubanga matunda maku mugunda. Mumera kuma mumera nginya uria ungi ni 12 inches square, na uthondeke bed ikuiganira mimera itatu itiganite futi imwe kwa imwe square, nigetha hindi mumera ucio wambiriria kuneneha wina space ya guciara ukiguithagia, tondu strawberry ni ukiwega ndigithiaga na iguru muno no ta mboco. Ni wagweta iguru rigi mulching na gikuyu kiega njiguaga makiuga horo wa kwarira, na kaingi turoyo kwarira mahuti. Riu ni watuonia iguru rigi kwarira iratathi riri ria nylon. Bata wa kwarira niki kana bata wa mulching niki mugunda-ini wa ndare? Kiria gitumaga twarire
twike mulching kindu kia mbere advantage ya iratathi ni imwe ku reduce ria mirimire ya uria ria rikuraga thiini wa mugunda ria ni rinyihaga gutigotinda gukirimwo muno kundu kuriku haya matunda maya hindi ria mari coka makure mambate kugwa matire gwa tiri-ini marigwaga thiini wake hau karatathi-ini kariku karatathi-ini kau koguo ri itunda riu hindi ciothe ri rikoragwo riri itheru gutire hindi ukaruta matunda mena giko kundu kuriku ni tuke ino enge ya grass mulching iyo nayo no ikoragwo iri njega tondu mai maria me mugunda ucio matira evaporate ni ra reduce ko evaporate kwa mai maria mekirirwo mugunda ucio okorwo ni matunda ta macio no iragithie ikagiriria matunda kugia na giko ria riria bado rigakorwo ritiramera na rate ya iguru. Kuringana nawe bata wa thumu ni uriku mugunda-ini no batie gwikirwo strawberry-ini thutha wa ihinda rigana atia hihi na ni thumu uriku mwagiriru muno? Thumu ni strawberry ni prefer muno gathumu kahiu especially ta thumu wa mburi ni uteithagiriria muno strawberry kumiruta haria wana-ini kumitwara nginya ikinyere ya guciara kumagia hau ri tondu strawberry ti kindu uraruta mugunda na ihenya ni ngwirire wega tari wino yakwa kumihanda handi rabatara gukorwo ngimitungata for 3 good years ni ugathie after 3 months ukongerera gathumu thiini wa mugunda uriku na gathumu ka mburi ni gakorwo gekega muno tondu nayo ni yendete ihenya tondu gutire hindi ira ikareta guciara koguo ni renda kindu iraria na ihenya. Ni kugetete iguru rigie ndare na muikarira wayo mugunda no nyonde ucokerere mwiro ri umutaririe ndare no ndahanda ri ngomerera ihinda rigana atia tondu kaingi arimi matiendaga kindu makuhanda umuthi na rucio magakwanya makahanda ringi ndare yakwa ngomerera kana ikuhunia ihinda rigana atia hihi? Watua ni kuuga ni kurima strawberry wambiririe kuhanda strawberry ufatie kuhanda strawberry enine mieri 3 ukimitungataga strawberry hindira wa mihanda immediately ikinina mweri umwe ni korwo yambiririe kuruta mahua first flowers na mahua macio ni matunda no mahua macio ni kuruta turutaga tondu nginya mumera guo wiki nduri urekinyira thi no nginya mumera wa mbe kinyire thi nigetha kugie ki uhote gwikira matunda mega riu wona waruta mahua macio ona ni magukona mangi ona mweri ucio wa keri urumirire ona mukuru no kuhoteke mothe wiki atia ukameheria maya magukariu after 2 months macio ni mo urekagiriria riu ta wihwa ria besha tondu strawberry ni ta kabengi kanini mundu akoragwo igire mugo. Management practices kana maundu maria mekagwo o muthenya ni guceha kana ni kurimira kana ni ki ni mariku ungiuga mahanikagira ndare-ini muthenya thutha wa iria ingi hihi niki gitumaga urehe aruti wira mugunda gwaku o muthenya? Strawberry ni ri wira wayo oguo urona ithaka noguo na wirutagirwo wira tondu strawberry no nginya ikare ikipurunagwo strawberry no nginya ikare ikirutagwo thuna iria nguru ciothe gukirimagwo hindi ciothe nigetha nginya matunda maria marauma tondu mugunda ucio umenye okorwo ni harvesting tuge ni twice per week kwina thikũ igĩrĩ harĩ wiki mugunda ucio urabatara gukorwo ever clean mugunda ucio gutire hindi ukaga andu a wira koguo no nginya wikare wibangite ati waingira kawira-ini ga strawberry na ko wakaruta wega ri toga gwikuriha. Kiuria kia mbere ingikuria kuringana nawe urimi wa ndare ni utigagia? Kuringana na ni no njuge urimi wa ndare ni utigagia tondu hindi ria warima strawberry ciaku ni njuge ni hakwa nyonaga tari gatuka wahingura tondu hindi ria warima strawberry ciaku ciakinyirira ni guciara strawberry icio ni urihotaga kugetha maita meri hari kiumia gukinina mweri-ri ni ugethete strawberry icio maita 8 riu giko ukihandite tu strawberry kiwango kiegega ukiriona tu paneti twega tugukuhe kanyamu. Ni pallets cigana uhotaga gutua ndiwe kana utuaga o muthenya kana ni urugagiria no riria watua gutua ndare ri
utuaga panels ta cigana hihi? Kiria twikaga strawberry ndituagwo o muthenya tondu muno twendaga go time nigetha irue wega tondu customers ciendaga kindu kiega nigetha hindi iyo iruite ri nirio ina cama wega. Koguo ungihota kumitaimithia watua muthenya ta wa Monday ukamieterera thiku 2 ugatua Thursday, iyo strawberry ni ukahota gukorwo ta riu ici ciakwa hari igetha rimwe ngoro ngitua ta 120 to 160 per harvest. O kindu ni kiri mutwire twathie macani tuiguaga mere na murori kahua njigua andu kahurure utue wega ubashireire ituo kahari ndare ni ire mutwire wacio hihi? Strawberry ni ire mutwire na mutwire wayo strawberry kindu kia mbere ni kindu kirabatara kumenyererwo muno. Handling nikio kindu kiria kia mbere ko kina bata muno hari strawberry tondu hindi wagetha strawberry uguo ukimikira container ini itari njagiriru kindu kia mbere ko ni ngothi ya strawberry ni huthu koguo hatiendagwo handu irahinyana. Oko ni container cia gutua strawberry twendaga tugetha tu container tunini kanyamu gatarakua strawberry nyingi wona kaihura ukonereria haria uitagirira thiini wa pack house na thiini wa pack house metha yaku umenye hindi yo ukite ukamithondeka ni koragwo yareirwo nginya muringiti either cotton sheet nigetha ukorwo strawberry ikumite kuria mugunda ina kauigo kairo kinyirite gukumikira panet igakorwo yaniara wega tondu kindu kiria kia bata ni kumenyerera strawberry wona wa mihandu uru haria mugunda ukiuga ukinye kuria thoko-ini urikoraga challenges strawberry yaku ni thukire ile motaramenya kuria ciumire strawberry ni yaku na strawberry irakibatara yoneke kindu kiega no maundu ma mathina ma mothe ri maumire haria igethero-ini to mutinagetha na njira yagirire. Ni twarikia kugetha ta umuthi uyu gukwe ihinda rigana atia nigetha ningi mugunda uyu matunda maria mari kuo methi meruere ripening process iyo yaga ihinda rigana atia? Mweruere wa strawberry hindi ya strawberry yambiriria guciara strawberry yaruta ihwa muthenya uria yacomora ihwa haria gitina-ini kiayo ihwa riumaga mugunda riri itunda thutha wa kuma thiku 25 nginya 30. Strawberry hindi ria yakura haria ndicomokaga rimwe stock yacomoka ihwa riacomoka rimwe muthi ringi rucio koguo ire ndaingira mugunda ndambiriria kugetha matunda ninguka ngatua matunda maria mothe marutire mahwa muthenya uriku hindi yo ngeterera ningi rucio noke maya mangi marokaga namo ni meruire koguo menye wathondeka mugunda waku gutire hindi mugunda waku ukaga mahwa na uti hindi mugunda waku ukaga matunda. Thoko ya ndare iriku tondu kiu nikio kiuria murimi wothe akuria ungimwira arime kina agukuria ngacoka nyendie ku koguo kuringana nawe ri thoko ya ndare iha? Thoko ya strawberry umuthi uyu ta bururi uyu witu ihurite guku tondu strawberry thiini wa bururi ta wa Kenya ndiganaga. Kiu ni kindu kimwe murimi abatie gukorwo akimenya ati strawberry thiini wa bururi wa Kenya ndiganaga na gutire muthenya gutakoragwo gukihuthirwo strawberry. Koguo mundu ndagetigire kuhanda strawberry ati agiciria uhoro ngahanda ri ngacoka kumiendia ku na hau niho arimi aingi makoretwo makiremerwo ni wira tondu matiikaga atia matithingatagia ndahanda ri ngathie kumiendia nako na kau gathina ri no ta kangi gugutariirie mbere urimite strawberry ri wambe urie ciuria. Nini ndirenda kumenya specific ni amaguraga ni supermarket ni andu kawaida na hii andu ni metikirire kuria ndare kana no marauga ni itunda ria gitonga? Ni tuge kuringana na mahinda maria turi ni tuthiite tukiambatagira ikiro tene muno na ti tene muno andu aingi marakoretwo metikitie strawberry irimagwo ni itonga na iriagwo ni itonga. Koguo mwena wigie thoko hau ningi undu ni ukite ukafumbuka andu othe makamenya gutire mundu utangihuthira ki strawberry tondu kuratuka strawberry ni rigoro
nĩ gwĩtigĩra matunda maya tondũ wathiĩ wa makora supermarket ũgeciragia strawberry yendagio supermarket. Strawberry nĩ twendagia supermarket icio, nĩ twaragwo thoko, nginya wathiĩ thoko cia mĩarĩro nĩ ũgũkora kwĩna strawberry matuka. Strawberry no cio cirathondeka nginya yogurt ici turanyua gũkũ, no cio irathondeka nginya thwiti. Koguo thoko ya strawberry yaingĩra haha nĩ kuma haha ĩthiĩ karĩo mũrĩmo yumĩte gũkũ Kenya. Koguo thoko ya strawberry nĩ njariĩ kila mahali na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩra strawberry. Namo mathogora macio rĩ ũmũthĩ mahana atĩa? Hihi ndiũĩ kana wendagia na pallets kana wendagia na kilo. Thogora wa pallets kana thogora wa o kilo rĩ ũhana atĩa ũmũthĩ ũyũ thoko-inĩ? Nĩ gũkoragwo na rate ya thogora wa strawberry. Mũno strawberry from the farm ĩrĩnjagĩra 300 to 400 shillings per kilo. Rĩu ũngĩrora tũngĩcoka tũmĩkĩre paneti hau nĩ ũrona nĩ ĩroka 80 shillings to 100 shillings per panet. Yeah. Grade 1. Rĩrĩa wagwĩta grade niĩ no nyende kũmenya grade ĩno rĩ ĩkagwo atĩa? Grading tũmĩkaga kũringana na size ya itunda. Kwĩ matunda marĩa matungu macio tũmapakaga me grade 1. Kwĩ matunda mangĩ maceke tũmapakaga me grade 2. Kwĩ matunda mangĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio mokire me rĩngĩ nĩ mahihinye kaũndũ nĩ mahutie kaũndũ nĩ kanyoni, macio mothe tũtiteaga, macio nĩ grade 2 na wewe tũmĩtaga canning namo no marĩ thoko yamo. Nĩ kũrĩ kĩndũ tũiguaga na gĩthũngũ kana gĩgĩtwo value addition, nĩ kuongerera ikĩro. Nĩ potential ĩrĩkũ kana nĩ ũhoti ũrĩkũ wongereri wa ikĩro harĩ ndare ũkuĩte? Rĩrĩa tũngĩongerera ndare citũ ikĩro rĩ nĩ umithio ũrĩkũ mũrĩmi agũtigwo naguo na mũndũ wothe ũrĩmaga ndare? Kenya tũtirĩ tũretĩkĩra wega kũhingũra thoko ĩyo ya strawberry, ona korwo nĩ kũrĩ nao na andũ mekuo mahotete. Ta rĩu nĩ harĩ gĩkundi fulani handũ njũĩ kĩgũrĩte macini ya kũ dry strawberries na nĩ marahota kũ dry strawberry gĩkũ strawberry icio na magacoka magacitwara export mpaka Qatar. Haya nĩ kũrĩ strawberry jam, nayo no ĩthondekagwo kuma kũrĩ strawberry ĩrĩa ndĩreciria naniĩ gũkorwo ngĩenda kwambĩrĩria as soon as possible nĩgetha tũhote kuona wĩra ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na ku encourage arĩmi moke tũrute wĩra hamwe. Naguo ũhoti ũrĩa wĩho wa kũhũra mũrĩmi njeki thoko-inĩ cia nanja ũhana atĩa? Korwo twahota kwendia ndare citũ nja ya bũrũri rĩ ũrona ta mũrĩmi agũtigwo? Gwakinyĩrĩra nĩ thoko ya nanja matunda kũrĩa mendagwo marĩ maingĩ. Koguo mũrĩmi hĩndĩ arĩmi manyitĩte ũkarĩma matunda wega ũgakorwo nĩ ũrahota kũruta ta kilos ciaku 200 na ũngĩ harĩa ena 200 na ũngĩ 200 tani ĩmwe ya strawberry ĩkaigana. Ĩyo nĩ njigano ya gũtwara export na twakinyĩra nĩ gũthiĩ export rĩ nginya thogora ũrĩa wa matu wa strawberry rĩ itũ rĩ no nginya ũkorwo ũkĩambata igũrũ. Ndare na mũigĩre wacio ũhana atĩa? Hihi ndare nĩ kĩndũ gĩkũhahũra atĩ nĩ ndagetha no kĩnjũre? Kũringana nawe mũigĩre wa ndare nĩ ũrĩkũ na ũhana atĩa? Strawberry ĩno ngwĩrire wega mũno mũmero wao na wauhanda ũkũhũthĩra for 3 good years. Mũmero ũyũ hĩndĩ ũkambĩrĩria gũciara ona kũngĩ happen kaũndũ gũtuĩke nĩ kũraurire nĩ kwaurire Saturday, koguo matunda marĩa me mũgũnda Monday mangĩkahe first Monday matigathiĩ thoko, nĩ gũtuo matuagwo mothe makaigwo kando tugeterera marĩa mangĩ tondũ gũgĩkinya Wednesday kũihũrĩte kĩ kũihũrĩte matunda mũgũnda. Koguo wĩ ta mũrĩmi mũgĩrĩ maũndũ macio mothe rĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩmona, nĩ ũramona na maitho nĩ kũrahuania na nĩ ũramenya wona tweheria maya rĩ rũciũ rĩ nĩ gũgakorwo gwĩ kwega. John, no uge ndare nĩ kũrĩ maũndũ cigũteithĩtie gũkinyanĩria? Ũrĩa ingiuga ũhoro wa strawberry kuma hĩndĩ ndambanĩrĩirie nayo ni strawberry nĩyo ĩheaga kila kitu. Gũtirĩ handũ hangĩ ingiuga kĩndũ kĩngĩ kiumĩte handũ hangĩ
kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo tiga strawberry-inĩ. Na niĩ wendo wakwa nĩ ũrĩa ingĩhota gũthiĩ mũno makĩria ngorwo ndĩ na nyingĩ, ona korwo nĩ matunda thoko ta icio cia export ngahotaga gwĩtwara itarabatara, ona korwo rĩu nĩ ngwenda arĩmi mokaga tũkanyitanĩra hamwe nĩgetha okorwo nĩ mũrigo ta ũcio rĩ ũkahotha na thoko ĩkuo. Kĩndũ gĩtagwo gũthomithia arĩmi kana training, niĩ no nyende kũmenya kana nĩ ũkoragwo ũgĩthomithia arĩmi na wĩkagĩra ũguo kũ? Ĩno nĩ project ya gũ-train community, na tũtrainaga arĩmi moke tũkamathomithia kũrĩma strawberry kuma kĩambĩrĩria, tũkakũruta kuma harĩa mbegũ-inĩ nginya thoko. Na training tũmĩkaga kwa ihinda rĩa mĩeri 6 o harĩ mũrĩmi. Tũgoka tũgagũ-train, training ĩrĩa tũkoragwo na lessons 12 thĩinĩ wa mĩeri 6. Mũndũ agoka eharĩirie na gũkorwo na seedlings ciake, na nĩ tũthondekaga vertical garden na training fee ya 5,000. Gũtirĩ ũrĩmi ũtarĩ moritũ maguo, ona ũyũ waku nĩ njũĩ no ũrĩ moritũ. Nĩ ta marĩkũ hihi ũngiuga nĩ makoragwo marĩ moritũ manene rĩrĩa ũraruta ũrĩmi waku wa ndare? Thĩinĩ wa ũrĩmi wa strawberry moritũ nĩmo maingĩ mũno, to ũngĩamba kũngĩremwo nĩ kũnina na moritũ ma ũrĩmi wa strawberry gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ, tondũ strawberry ĩroragwo ta iria. No nginya mũmera ũrore hĩndĩ ciothe, tondũ o ũguo ũraigua wĩ mwega noguo ũrĩ thũ nyingĩ. Mũgũnda ũcio ũngĩaga kũrorwo o rũcinĩ o mũthenya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kauma. Ta rĩu for example ũngĩrora rĩu gũkũ gwakwa nĩ ũrona kwĩna andũ me wĩra, andũ aya matindaga gũkũ tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũraheo maĩ, koguo menyeria nĩ rĩramera. Kũngĩaga andũ aya gũkũ gũtingĩikara, ũgĩũka gũkũ kĩnina kiumia kĩmwe rĩ nĩ gũtuĩkire gĩthaka, na ti gĩthaka turenda kĩ? Turenda strawberry. Tũtambi na mĩrimũ nĩ ikoragwo irĩ thĩna harĩ we, no ũhotaga atĩa kũhũrana nacio? Tũtambi nĩ gũkoragwo na mĩhĩrĩga mĩingĩ. Ta rĩu gũkũ nĩ gũkoragwo na ndinoho nyingĩ mũno, na rĩu kĩndũ kĩa mbere ndinoho ta icio tũcikontrolaga na gĩtũngũrũ. Nĩona gĩtũngũrũ ta gĩkĩhandĩtwo gũkũ, hĩndĩ ĩrĩa wona wahanda gĩtũngũrũ thĩinĩ mũgũnda wa strawberry, ndinoho itiendete kũigua mũnungo ũcio wa gĩtũngũrũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa karũhuho kũgĩe kamũnungo kanini, kũu ndinoho igeka atĩa? Ta rĩu ũngĩthiũrũrũka gũkũ gũtirĩ handũ ũngĩona ndinoho na nĩ gwacio. Nacio nyoni rĩ, ũhotaga atĩa kũhũrana na nyoni? Ũhotaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ nyoni citinatuĩka thĩna harĩ we? Gũkũ gũtirĩ nyoni nyingĩ, no ũgĩthiĩ mũgũnda ũkore wĩna nyoni. Nĩ gũthondeka mũndũ athondekaga bird net. Bird net nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega ũgakĩra mũgũnda waku, tondũ nacio nyoni harĩa ciamenya hau nĩho matunda marĩ, hau nĩho cirĩrokaga hĩndĩ ciothe, gũtirĩ kĩndũ ũkaruta kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Rĩu ũkagũra bird net, ũgekĩra shade mũgũnda waku ũndũ mũtakũgiana na nyoni. Thengiũ mũno John nĩ gũtuĩka mwarimũ witũ na mũtonyi igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi ũyũ wa ndare. Na rĩu mũrori wa Kameme TV tabarĩra ĩno nĩ amenya maingĩ megiĩ ndare, ũrĩmi wacio na umithio wacio. Na mũrori wa Kameme TV kau ka mũrĩmi ngwĩhoka to gũthikĩrĩria, nĩ gũthikĩrĩria na kũrika mũgũnda ũmenye kũrĩma, na nĩ wamenya na gwĩkĩra ciringi mũhuko, na gũtirĩ ũthũire kũmĩkĩra mũhuko o ta John ũrĩa ekĩrĩtwo nĩ itunda rĩrĩ rĩa ndare. O nginyagia kiumia kĩngĩ tũgĩũka gũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩmi o ũngĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya kau ka mũrĩmi gũkũ gwa Kameme TV, na hatugaga to kũrĩma nĩ kũrĩma gũkumia.